I, Abdi Ahmed Mahmoud, Mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ya kũbũrana ungumania EACC auma na ibinda iritũ mbere ya kamĩtĩ ya ũtari wa mathabu ma mũingĩ ya mbunge gũtarĩria ũrĩa kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 120 kĩbũthĩkaga o mwaka na gĩtirĩ mathabu-inĩ ma mabũthĩro, akiuga kĩgĩna kĩu kĩbũthagĩrwo kũgũra ũboro wa thiri ũrĩa ũmateithagĩrĩria ũira-inĩ wao. These people will withdraw money using their names and they trade it for security purposes. Next time, Chairman, when we are planning to, when we're budgeting, we need to know, we cannot just continue giving 10 million shillings as confidential bonds and there's no result for it. Can you attach commensurate value? The information that is provided to us is on mega projects. The ones that we say this actually is what we can go for are people who are inside some institutions where these things happen and they come forth and say, yes, this is it. Ibinda-inĩ ore mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Patrick Mariro nĩ ateteire rũhonge rwa mbirarũ rũrĩa kwĩrĩkanĩte rũrahũthĩra mbeca ũru ũramati-inĩ wa mĩgũnda ĩrĩa marĩ nayo na kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia thirikari. Mariro akiuga gũtirĩ mbeca ibũthĩkaga mũgarũ na watho. The best of my knowledge, there is no deficit in terms of law dealing with land. The problem is not land law. If someone comes to grab land, how is that a problem with the law? Once the ministry has received notification of a judgment that is due for settlement, subject to exploring all legal remedies, the ministry must obtain authorization in writing from the Attorney General and thereafter the National Treasury to settle the payment. Mariro erĩte kamĩtĩ ĩno atĩ ona thengia wa wĩra mũritũ ũrutagwo nĩ mbirarũ kũrangĩra mĩbaka ya bũrũri na kũiga ũgitĩri, ũma nĩ atĩ tabarĩra iria irũgamagĩrĩrwo nĩ mbirarũ ikoragwo ciĩbotanĩire. We have a proud team called KDF because when the task is given, you can show it is done. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ rũhonge rwa ũcirithania onaruo nĩ rũthũrimĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mase wa Ndia wa Mũrĩithi.